Gũtirĩ mbũri ya mũgĩkũyũ ĩtarĩ guoko tiga mbũri ya mĩruru na mbũri ya ndoco. Na nginya mbũri ĩyo magaikara thĩ atĩ marĩanĩre na makamĩrĩa magathiĩ kũnyitwo nĩ maũndũ na angĩ magakua na angĩ makarwara mũno. Mbũri ya mĩruru. Ĩtagwo ya mĩruru. Mĩruru ĩno nĩ mĩtwe. Wa mbere mĩruru nĩ gĩko kĩrĩa mũtumia arutaga aciara. Wa mbere mbũri ĩyo ĩrutagwo tondũ mũirĩtu nĩ aciarĩire kwao, na mwanake ũrĩa mwene ihu rĩu kana mwene mwana ũcio nĩ arenda kũmũhikia. Rĩu mwanake ũcio agoka akahata mĩruru, agakua mũirĩtu ũcio, agatuĩka wake, na akathiĩ nake, na agakua mwana ũcio, akahata mĩruru kũrĩa kwa mũirĩtu tondũ nĩ amarutithirie wĩra ũtarĩ wao. Waiga mbũri ĩno ĩngĩrutwo tu no mwanake ũrĩa ũhirĩte mũirĩtu ũyũ ihu. Mũndũ ahataga mĩruru yake. Na njĩra nguhĩ mũndũ ahataga kĩ? Mĩruru yake. Nĩndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere tũgĩtuĩria ũhoro wĩgiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩgetha tũmenye harĩa mbugi yatereire mũriha. Maya nomo magũteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩwamenya ũndũire waku na nĩwamenya maũndũ maingĩ marĩa marakorwo makĩhanĩka. Andũ aingĩ nĩmakoretwo makĩyũria ũhoro wĩgiĩ mbũri ya mũruru, ĩrutagwo nũ, nũ warutaga, nĩ yakĩ, na ĩrutagwo na mũtaratara ũrĩkũ. Macio nĩmo ngwenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya ũmũthĩ. Na angĩkorwo hena kĩũria ũngĩenda gũtũria no ũthiĩ na mbere na gũ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel kana Facebook Ngũgĩ wa Karanja MC. Macio mothe nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩtwakũhe kĩrĩra kĩrĩa na njĩra yerekereire. Niĩ mwene no nemwo gũkorwo ngĩkũhe kĩrĩra kĩu no nĩtũrĩ na mũthuri ũrĩa ũtĩĩkĩte wa kũheana kĩrĩra gĩkĩ etagwo Kĩgoci wa Waimĩri. Wĩ mwega? Ĩĩ ndĩ mũhoro. Ngwenda ũgeithie mwĩroreri wakwa Ĩĩ. na ngwĩciria ithuĩ anga nĩtũkwenda gũthomithio kĩrĩra mũno nĩgetha tũmenye mĩtaratara ya maũndũ tondũ ona twĩrwo tũtiraigua. Ĩĩ tondũ rĩrĩ mũndũ ũrũme nĩ kũhora ahoraga mũirĩtu nĩwe ũragio kana nĩ mwega tondũ niĩ ona ndagĩrwo kũndwara kũ. Rĩu ngiuge niĩ njĩtagwo Kĩgoci wa Waimĩri wa Kĩgoci, ndĩ mũthuri mũngarĩ wa mbarĩ ya Nyaga, mũthuri wa rika rĩa Mwangi na maitũ nĩ Nyambura. Mbũri ya mũruru nĩ ya nĩ ĩrĩkũ? Wa mbere andũ nĩ ma kĩũria kĩu kĩa mbũri ĩyo ũrauga na ndĩtagwo ũguo mũrauga, ndĩtagwo mbũri ya mũruru. Mũruru nĩ wa itumbĩ. Na he mũruru ũngĩ ũnyuagwo ũcũrũ na andũ kũrĩa njera. No mbũri ĩno ndĩreciria andũ maroria nĩ ya mĩruru. Mbũri ya, mbũri ya mĩruru. Ĩtagwo ya mĩruru. Mĩruru ĩno nĩ mĩtwe. Wa mbere mĩruru nĩ gĩko kĩrĩa mũtumia arutaga aciara. Ĩyo nĩyo mĩruru. Koguo ti mũruru na ndũngĩkiuga nĩ mũruru ũmwe koguo ĩtagwo mbũri ya mĩruru. Yarutagwo nĩ tondũ wa kĩ? Wa mbere mbũri ĩyo ĩrutagwo tondũ mũirĩtu nĩ aciarĩire kwao, na mwanake ũrĩa mwene ihu rĩu kana mwene mwana ũcio nĩ arenda kũmũhikia. Rĩu mwanake ũcio agoka akahata mĩruru, agakua mũirĩtu ũcio, agatuĩka wake, na akathiĩ nake, na agakua mwana ũcio, akahata mĩruru kũrĩa kwa mũirĩtu tondũ nĩ amarutithirie wĩra ũtarĩ wao. Ĩyo no ta kuga nĩ baĩni ahũrirwo. No ta baĩni ya kũmarutithia wĩra. Ũrĩa ũtarĩ wao. Ĩĩ nĩ ĩĩ hau nĩho tũngĩkiuga. Nũ ũbatiĩ kũruta mbũri? Nĩ ithe wa mwanake kana nĩ mwanake ũyũ mũruti wĩra? Wa mbere ngĩcoka thutha nĩ atĩ, mĩruru ona wĩna mũtumia waku na mũikaraga nake na mwĩna ciana ithano kana ikũmi, mũngĩthiĩ mũhĩtanie acoke kwao mũciĩ e mũritũ aciarĩre kwao, ona ũmũhikĩtie no ũraruta mbũri ya mĩruru tondũ nĩ wamarutithia wĩra ũtarĩ wao. Mbũri ĩno nĩ twakĩmenya bata wayo nĩ kũhata mĩruru ĩrĩa, no mbũri ĩno nĩ ĩrĩ mũtaratara ũrĩa ĩbatiĩ kũrĩo kana nĩ ĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩu ĩrarongorerio rĩ, kĩbatiĩ gũtwarithio na njĩra ĩhana atĩa? Ĩyo nĩ ngoima na kĩndũ gĩothe gĩtagwo ngoima. Nĩ mbũri yothe ĩrongoreirio ũndũ mũna, ĩno ĩrongoreirio kũhata mĩruru. Na tondũ ĩrongoreirio kũhata mĩruru rĩ, angĩkorwo wathiĩ kũhatĩra andũ arĩa mĩruru, atĩ kuga mbũri ĩrĩa kana gĩko kĩrĩa wamarutithirie matagĩrĩire, wamahatithirie na gĩtiarĩ kĩao, waruta mbũri ũmahatĩre mĩruru ĩyo, we na andũ anyu na kĩruka kĩanyu na mbarĩ cianyu na mũhĩrĩga wanyu mũtiagĩrĩirwo gũcũna nginya kĩara. Koguo nĩ ya kũrĩo mbũri ĩrĩa. No ndĩngĩrĩo nĩ arĩa marehire. Nĩ ya kũrĩo nayo ndĩrĩagwo nĩ andũ othe. Mbũri ya mĩruru nĩ ĩhĩngĩcĩte andũ na thĩinĩ wa ũndũire witũ tugaga gũtirĩ mbũri ya mũgĩkũyũ ĩtarĩ guoko tiga mbũri ya mĩruru na mbũri ya ndoco. Ndoco nĩ baĩni ĩrĩa wahũrwo no ũkĩũke tũkwĩre nĩ wahĩtia tũrehere mbũri haha tũtingĩgũcokeria guoko. Ici ingĩ nĩ irĩ guoko. Mĩruru ona watwara ndĩrĩ guoko. Rĩu andũ mathiĩte magatwara mbũri ya mĩruru makaheo guoko atĩ nĩ macokerio na nginya mbũri ĩyo magaikara thĩ atĩ marĩanĩre na makamĩrĩa magathiĩ kũnyitwo nĩ maũndũ na angĩ magakua na angĩ makarwara mũno. Na ndĩrauga ũguo tondũ nĩ andũ aingĩ njũĩ mekĩte ũguo, makarĩa mbũri ya mĩruru na angĩ magatwara mbũri ĩ muoyo ĩgathĩnjwo magacoka magacoka nayo ĩ nyama na nĩo magũtwarĩte mambĩrĩria thĩna hau ũmatigagĩra ithima. Mbũri ĩno nĩ ĩrĩ mĩgiro ĩngĩ? Nĩ ĩrĩ mĩgiro tondũ kũrĩ ũrĩa ĩrutagwo na mũthuri mwene mũciĩ nĩwe ũhataga mbũri ĩyo ĩthĩnjagĩrwo nyũmba. Nyũmba thĩinĩ? Na ĩngĩthĩnjĩrwo na hau nja tatha wa mbũri ĩyo no nginya ũtonyio nyũmba. Tatha wa gakuo kaingĩ no nginya ũitwo nyũmba na ũrĩhatwo nĩ mũthuri mwene mũciĩ ũcio ti mũtumia. Mũthuri mwene mũciĩ ũcio nĩwe ũhataga mĩruru. Nyama ici cikũrĩo nĩ andũ a mũciĩ? Cikũrĩo nĩ andũ acio matwarĩirwo, no kũrĩ andũ matangĩrĩa. Ũrĩa ũrahatĩrwo mĩruru ndarĩaga, na ciana ciake itirĩaga. Koguo ĩ mĩtaratara. Angĩrĩa kũngĩthiĩ atĩa? Ona to akĩhune. Kana mwana ũcio ũkũhatagĩrwo mĩruru ũcio aciarĩirwo kwao ambagĩrĩrie kũrwara. Kũgũrũka. Ngĩonete mekĩte ũguo. Ũcio ũrahatĩrwo mĩruru akarwara biũ agathiĩ nginya nginya ICU agathiĩ agakorwo nĩ arwarire biũ. Arethwo mĩrimũ na gũtirĩ. Gũkĩrĩ na maũndũ macio marathiĩ na mbere. Tondũ mũtaratara wa mũgĩkũyũ njugire ngoima ĩrongoreirie ũndũ mũna. Na angĩkorwo nĩ ĩrongoreirie ũndũ mũna wĩke ũrĩa yugĩte na nĩkĩo ĩtagwo ngoima ĩno yakwa ya mĩruru. Eh, mũirĩtu ũtahikĩte no erutĩre mbũri ya mĩruru? Mũirĩtu ũtahikĩte arakĩruta mbũri ya mĩruru nĩkĩ? Mũirĩtu ũtahikĩte ataragwo arĩ o gwa ithe, nĩ kĩhĩĩ kĩa mũciĩ ũcio. Na andũ aingĩ nĩ marathiĩ makahĩtia atĩ ũkaigua mũirĩtu ndĩrarĩ gũtwara mbũri ya mĩruru. Andũ mahatithĩtio mĩruru ĩtarĩ na bata. Ta rĩu mũirĩtu ũtahikĩte rĩ, twambe twambĩrĩrie hau woria rĩ, nĩ aciarĩra mũciĩ, acoke athiĩ arehe mbũri atĩ ya mĩruru, acoke ahirwo ihu rĩngĩ o kũu mũciĩ, aciare athiĩ arehe mĩruru, aciare rĩngĩ oke arehe mbũri ya mĩruru. Rĩu mũciĩ ũcio ndũgĩtagwo mũciĩ wa mĩruru. Koguo gũtirĩ hĩndĩ mũirĩtu angĩthiĩ kwĩyatĩra mĩruru, nĩ kũhenia andũ marahĩngĩcwo, makerwo thiĩ ũkarute mbũri ya mĩruru, kana angĩ makauga ndathiĩ kwĩgũra, no itegũrĩte rĩ, ngũthiĩ kũhata mĩruru. Hau nĩ handũ hena mahĩtia maingĩ mũno. Mbũri ĩno no ĩrutagwo ona ũmũthĩ ũyũ tũrĩ? Nĩ ĩrutagwo na igongona rĩu no rĩrathiĩ na mbere. Na andũ marathiĩ mũndũ akahikia mũirĩtu wĩna mwana. Ndĩrenda kwaria maũndũ marĩa me mĩgiro na marekwo matarĩ ma biũ. Ũkahikia mũirĩtu wĩna kĩheo na kĩnene, ũgacoka ũgathiĩ kwao atĩ wathiĩ kũhata mĩruru, na kĩhĩ kĩu ti gĩaku. Rĩngĩ ona gĩaciarĩtwo nĩ kĩgoci. Nawe wathiĩ wahikia mũirĩtu ũcio, wacoka wathiĩ atĩ kũu atĩ wathiĩ kũhata mĩruru. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Mũhire nĩ Ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, kĩĩ kĩu wahikia nyina nakĩo, Ũthiĩ ũgĩthĩnjĩre na ũkĩnengere mũhĩrĩga wanyu, ũgĩthĩnjĩre gĩtuĩke kĩhĩĩ gĩaku. Wĩre mũhĩrĩga wanyu kĩhĩĩ gĩkĩ nĩ gĩakwa, nĩ ngũruithia akorwo gĩ kĩnini, na kĩaneneha nĩ ngagũranĩra, na nĩ gĩkangaya, na, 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 na nĩ kĩmũngarĩ rĩu kĩa mbarĩ ya Nyaga, na nĩ kĩa rika rĩa Maina tondũ niĩ ndĩ wa Mwangi. Yaani ũkĩrehe mũciĩ ũgĩthĩnjĩre, mwana ũcio nĩ atuĩka waku. Ti ũthiĩ ũkahate mĩruru, nĩ ũmũthĩnjĩre atuĩke waku. Ũmũciare na kĩ? Na mbũri. Nĩ mahĩtia marĩkũ ũrona tũgĩka twĩ ta rũrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mbũri ĩno tondũ kwĩ andũ nĩ maroria ciũria nyingĩ mũno. Nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũgĩtũngana namo magagũtua nda na rĩngĩ ũgatũngana namo ũkona nĩ marabatara gũkorwo makĩarĩrĩrio? Nĩ maingĩ mũno, andũ aingĩ mathiĩte makaruta mbũri ĩyo na itherũ, makaruta mbũri ya mĩruru na makarĩa. Angĩ makaruta mbũri ya mĩruru magacokerio guoko na magathiĩ nakuo. Angĩ magathiĩ makaruta mbũri ĩyo ya mĩruru na matikwagĩrĩirwo nĩ kũruta tondũ marahata mĩruru yene. Angĩ magathiĩ magetia andũ mbũri ya mĩruru, mũirĩtu agacoka agaciara o rĩngĩ ũkarigwo wamwĩtia mbũri ya mĩruru ndakwagĩrĩirwo nĩ gwĩtio, wacoka wamwĩtia rĩngĩ nĩ aheirwo nĩ aciarire o rĩngĩ na rĩu ũgakora mĩruru ĩthondeke andũ andũ mathondekete mĩruru tarĩ kũgũrana, yaani no nginya mũndũ arute mĩruru yaani ĩkaingĩrio tarĩ ithako na nĩ ĩrĩte andũ aingĩ mũno, nĩ nyonete ũguo na nĩ andũ aingĩ mũno ona amwe makoretwo marwarĩte tũgathiaga kũhorohia nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Waiga mbũri ĩno ĩngĩrutwo tu no mwanake ũrĩa ũhirĩte mũirĩtu ũyũ ihu. Mũndũ ahataga mĩruru yake. Ĩĩ. Na njĩra nguhĩ mũndũ ahataga kĩ? Mĩruru yake. He kaũndũ kangĩ ũngĩenda kwĩgerera kegiĩ kuongerera kegiĩ mbũri ĩno? Ĩĩ ingĩongerera atĩ andũ manyite biũ atĩ mbũri ĩyo ya mĩruru arehi matirĩaga na ũrĩa ũrahatũrwo mĩruru na ciana ciake itirĩaga. Okay, ndĩrenda gũkũnengera nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico harĩa na ningĩ ũkorwo ũkĩarĩria na mwĩroreri. Hena mũndũ ũngĩenda maũtaro makĩria megiĩ mbũri ĩno na hena mũndũ na ũngĩenda ũmũteithie ũthiĩ ũmũrutĩre igongona ta rĩrĩ. Angĩgũkinya na njĩra ĩhana atĩa ũkiuga ciugo ciaku cia mũico? Ah, nĩ wega niĩ njĩtagwo Kĩgoci o ũrĩa njugire na ngoragwo mũciĩ wa Naivasha. Mũndũ ũngĩnyenda nĩ ndĩ obici Naivasha na namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 952 697 na namba ĩyo no ũhũrĩre njage kuoya no no ũtũme message kana ũthiĩ WhatsApp ũnyandĩkĩre message. Ingĩona rĩ, nĩ ngũmenya ũrĩa ngũgũteithia na harĩa ũngĩnyona tondũ kĩrĩra ndiheanaga thimũ-inĩ tondũ gĩtihinyaga gĩa thimũ. Facebook yakwa no ũthiĩ ũkore yandĩkĩte Daniel Kĩgoci, ĩyo nĩyo Facebook yakwa. No ndĩ Facebook igĩrĩ na ciĩna andũ 10,000, koguo ndingĩhota gũkuongerera hau. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩka nĩ kũ follow na nĩ ũkũnyita. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa ma kĩrĩra gĩkĩ ũtũheaga na maũndũ maingĩ mũno tũrabatara kũmenya megiĩ ũndũire witũ. Na ndĩna ma mwĩrori wakwa, maũndũ marĩa ũrakorwo ũkĩigua nĩ maũndũ marĩa tũtũnganaga namo oro mũthenya oro mũthenya. Mamwe nĩ ma gũtua nda, mamwe nĩ ma gũtũtara, na mamwe nĩ ma gũtũruta maũndũ maingĩ mũno. Na nĩkĩo tũrakwĩra nĩ tũrabatara gũcoka na thutha nĩgetha tũrore kũrĩa mbugi yaterire mũriha. O ta maita maingĩ no tugaga atĩ mũtugo ndwĩthambagwo rũĩ, tondũ we wĩ Mũgĩkũyũ na maũndũ ma ũgĩkũyũ no nginya ũtuĩke wa kũmarũmĩrĩra. Nĩkĩo tũrathiĩ na mbere kwĩrwo ũthiĩ na mbere na gũ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, na no ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook Ngũgĩ wa Karanja MC nĩgetha ũkorwo ũkĩhota kũrũmĩrĩra maũndũ maya no mamenye na njĩra njega. No tũgũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra nĩ maũndũ mothe nĩ magacĩra. No ũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0710 281 552. Kĩrĩra no tũgũthiĩ na mbere na kwenjenjera, gĩtũmi nĩ tondũ mwendi kagwacĩ gatungu nĩ kwenjera. Ngĩrĩkĩrĩria ngũkwĩra atĩrĩ, thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigiragia andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ.